Wĩ mwega mũthikĩrĩria? Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩiniĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024. Ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November kana mweri wa 11 na mweri wa Gatumu nĩguo Dithemba mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno ĩ yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinke na Thomas Shepard. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno. Ũndũ wĩkũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Lesson ya kiumia gĩkĩ nĩ lesson ya gatatũ na kĩongo kĩayo nĩ kĩambĩrĩria matemo mohoro. Kĩambĩrĩria matemo mohoro. Ĩno lesson ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October tarĩki 12 nginya tarĩki 18 mwaka wa 2024. Wĩhotore ũthikĩrĩrie lesson ĩno. Ĩna ciũria njega mũno irorio haha tũhote gwĩciria ũhoro wacio. Kĩũria kĩmwe gĩa icio igĩrĩ ngũgweta nĩ kĩmwe nĩ, nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũikaraga mũtũrĩre wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ handũ ha gũkorwo na ũmenyo wake ta Mesia? Harĩ na bata ũrĩkũ wa kũmenya ngũrani? Kĩũria gĩa kerĩ nakĩo kĩroria atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku ũcenjetie atĩa nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũrũ kana mwarĩ wa Ngai? Mũthikĩrĩria kĩharĩrie kũhota kwarĩrĩria ũhoro ũyũ tũrathoma haha na ciũria ici tũracokia thĩinĩ wa kĩrathi gĩaku gĩa Thabatũ mwacemania. Rĩu nĩ tũcokerie Ithe witũ ngatho tũingĩre lesson-inĩ. Mwathani mwega, nĩ ngatho nyingĩ tũgũgũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ kahinda-inĩ gaka. Kũrĩ mũndũ hihi ũgũka mũthenya wa mbere kũigua lesson ici, mũrathime na arĩa angĩ makoragwo magĩthikĩrĩria onao marathime na ũmateithie gũtaũkĩrwo o mũndũ harĩa arĩ, ithuothe tũkorwo na roho waku mũtheru agĩtũtongoria, nĩgetha tũgĩkinya mũico wa tũkorwo twĩrutĩte ũndũ mwerũ ũkwenda tũmenye, na maũndũ-inĩ mothe ngumo na ũgoci irogũcokerera Mwathani witũ twahoya, ũtũtongorie kahinda gaka thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria? Ĩno nĩ lesson ya gatatũ mũthenya wa thabatũ mweri wa ikũmi kana Oktoba tarĩki 12 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria matemo mohoro. Kĩambĩrĩria matemo mohoro. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Johana ĩmwe, kuuma mũhari wa mbere nginya wetano, Kĩambĩrĩria ĩmwe mũhari wa mbere, Johana ĩmwe, kuuma mũhari wa kenda nginya wa 13, Johana 3, kuuma mũhari wa 16 nginya wa 21, Johana 9, kuuma mũhari wa 35 nginya wa 41, Mathayo 7, kuuma mũhari wa 21 nginya wa 23, na Johana 17, kuuma mũhari wa mbere nginya wetano. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1, mũhari wa mbere, ugaga atĩrĩrĩ, O kĩambĩrĩria-rĩ, Ũhoro warĩ o kuo, naguo Ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo Ũhoro warĩ o Ngai. Mũthikĩrĩria, kiumia kĩa mbere kĩarĩrĩirie mũthia wa ibuku rĩa Johana na gũtaarĩria gĩtũmi kĩa Johana kwandĩka Injiri yake. Kiumia gĩkĩ wĩruti witũ ũgũcoka kĩambĩrĩria kĩa Injiri, harĩa Johana egũtũhe mwerekera ũrĩa we atongoretio nĩ Roho ekwenda mũthomi wa ibuku rĩake akinye. Thĩinĩ wa ciugo cia mbere na mĩrango-inĩ ya wandĩki wao, Andĩki mambagia na maũndũ marĩa ma bata mena muoroto wa kũhingia. Na noguo Johana o nake areka, maũndũ macio ma bata maraheanwo ta maũndũ marĩ na ũkaru ma ũũmbi wothe, marĩa maronania ũma wa Jesu Kristo, ũma ũcokete na thutha mbere ya ũũmbi. Ũhoro ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ibuku ũrahe athomi kũmenya mbere Jesu nĩwe Mesia. Ũmenyo ũrĩa arĩa mandĩkĩtwo ũhoro wao matarĩ naguo. Mũthomi nĩ arona hatarĩ mairia morutani ma bata marĩa mũinjilisti aracokerera agĩthiĩ na mbere kũheana rũgano rwa Jesu. Morutani maya ma bata mekĩrĩtwo thĩinĩ wa rũgano rwa ũtungata wa Kristo mũtũũrĩre-inĩ wake gũkũ thĩ. Wĩruti wa kiumia gĩkĩ ũkwambĩrĩria na matemo kuma ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa mbere nginya wa 18 na ũtirihe morutani ma bata. Morutani maya ma bata nĩ megũcoka kũrorwo Injiri-inĩ ya Johana kũndũ-inĩ kũngĩ. Ĩno nĩ resoni ya gatatũ mũthenya wa Jumabiri mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 13 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ Kĩambĩrĩria-inĩ Ũhoro Ngai. Kĩambĩrĩria-inĩ Ũhoro Ngai. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wetano, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ciugo ici nĩ atĩa iraguũria kiugo nĩwe Jesu Kristo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wetano riugaga atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo kana ũhoro aarĩ o kuo, na atũire harĩ Ngai, nake aarĩ o Ngai. Kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ ũcio Ũhoro haarĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ o na kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Thĩinĩ wake nĩ kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ waraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ yaũhoota. Mũthikĩrĩria, Injiri ya Johana yambagĩrĩria na rĩciria rĩrĩ rĩa kũgegania rĩa atĩ o kĩambĩrĩria-rĩ, Ũhoro warĩ o kuo, naguo Ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo Ũhoro warĩ o Ngai. Ũguo nĩguo twathoma mũhari wa mbere. Mũhari ũyũ ũmwe mũthaka ũiyũrĩte rĩciria iriku mũno tũtangĩhota gũtaũkĩrũo. Ũndũ wa mbere mũinjilisti akahutia rũgano rwa ũũmbi, na nĩ tũgũthoma haha kĩambĩrĩria 1 mũhari wa mbere rĩrĩa riugaga o kĩambĩrĩria, kiugo kĩarĩ kuo mbere ya ũũmbi wa kĩndũ o gĩothe. Na haha Johana arekĩra mũkonde Jesu arĩ kuo kuma tene na tene. Kerĩ, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai. Thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 18, Johana aronania atĩ we aarĩ ũrĩa wĩ gĩthũri-inĩ gĩa Ithe. O na tũngĩgeria atĩa kũmenya ũũ nĩ kuuga atĩa, ũndũ ũmwe nĩ wa ma. Jesu na Ithe marĩ ngwatanĩro ya hakuhĩ mũno. Na agacoka akauga o naguo ũhoro warĩ o Ngai. Na ũhoro ũngĩhota atĩa gũkorwo na Ngai na o ihinda o rĩu ũkorwo wĩ Ngai? Macokio marĩ rũthiomi-inĩ rwa Kĩyunani. Kĩyunani nĩ kĩrĩ na kiugo kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ the, gĩkĩhũthĩka mbere ya rĩtwa, no rũthiomi rũu rũtikoragwo na a kana an cia gĩthũngũ. Ũndũ ũrĩa wa bata harĩ ithuĩ nĩ atĩ kiugo the kĩorotaga kĩndũ kĩna kana mũndũ. Thĩinĩ wa uuge wa atĩ ũhoro warĩ na Ngai, kiugo Ngai kĩorotete mũndũ mũna nake nĩ Ngai Ithe. Naguo ũhoro warĩ na Ithe. Uuge-inĩ wa na ũhoro aarĩ Ngai, kiugo Ngai gĩtirĩ na kiugo gĩa kuorota, na kwoguo haha kiugo Ngai kĩrarĩrĩria ũngai. Haha nĩ Jesu ũretwo Ngai, no ti Ngai Ithe. O na kũrĩ ũguo, we no mwana wa Ngai wĩna ũngai wake, na nĩwe kĩũmbe gĩa kerĩ harĩ Ngai. Mũtũmwo nĩ athathaũrĩte ũtaũku ũyũ tondũ thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 3 na wa 4, mĩhari ĩno ĩrauga atĩ Jesu nĩwe mũmbi wa indo ciothe. Kĩndũ o gĩothe gĩtarĩ ho na rĩu kĩho, kĩagĩire kuo kũhĩtũkĩra harĩ Jesu, Ngai mũmbi. Ellen G. White augĩte atĩrĩrĩ, Kuma tene na tene Mwathani Jesu Kristo aarĩ ũmwe na Ithe. Aarĩ mũhiano wa Ngai, mũhiano wa ũnene wake na riri wake, ũkengi wa riri wake. Ũhoro ũcio andĩkĩte ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages karatathi ga 19 kana page 19. Mũthikĩrĩria, kũmenya Jesu nĩ Ngai kwĩna bata ũrĩkũ wĩruti-inĩ wa ũhoro wa Ngai? Nĩ kĩĩ tũngĩtee angĩkorwo Jesu nĩ kĩũmbe? Rehe macokio maku kĩrathi-inĩ mũthenya wa Thabatũ na wĩharĩrie kwarĩrĩria bata wa ũngai wa Kristo wĩtĩkio-inĩ witũ. Ĩno nĩ resoni ya gatatũ mũthenya wa Jumatatũ mweri wa ikũmi kana Oktoba tarĩki 14 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Ũhoro gũtuĩka mũndũ. Ũhoro gũtuĩka mũndũ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa ĩtatũ na wa 14 tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhari ĩno ĩratwĩra Jesu ekire atĩa e Ngai na ũma ũyũ nĩ ũma wa bata atĩa ũrĩa tũngĩmenya. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa ĩtatũ na wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria-inĩ ũhoro aarĩ o kuo, na aatũire harĩ Ngai, nake aarĩ o Ngai. Kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ ũcio ũhoro haarĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ o na kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. We ũhoro agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma. Na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Mũthikĩrĩria, Johana ndambĩrĩirie injiri na rĩtwa Jesu ona kana wĩra wake ta Mesia kana Kristo, no ambĩrĩirie na rĩtwa ũhoro. Ihinda rĩrĩ Johana arandĩka, andũ ogĩ ngũrani mahũthagĩra rĩtwa ũhoro ta njĩra ya gũtarĩria mũhianĩre wa ũũmbi, kana tondũ wa ũhoro wa gwĩcũranio. O na ningĩ morutani ma mũndũ wa tene wahetwo gĩtĩo wetagwo Plato, nĩ agayanĩtie ũma wa mũtũrĩre maita merĩ. Wa mbere, ũhoro wa ma wa igũrũ ũrĩa ũtacenjagia, gũkũ nĩkuo ũkinyanĩru biũ ũtũraga. Ũma ũcio ũngĩ nĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ũrĩa ũthiraga, ũgacenjia, na nĩguo ũtarĩ mũkinyanĩru, no nĩ harĩ ũrĩa mũkinyanĩru wa igũrũ, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Plato ndacokagia kĩũria kĩu. Andũ acio ogĩ amwe ao monaga ũhoro ta rĩciria rĩarũgamaga gatagatĩ ka indo iria cia tene na tene na iria cia gũthira cia thĩ ĩno. Johana arahũthĩra kiugo ũhoro na njĩra ngũrani biũ. Agakinyĩrĩria kuuga ma atĩ ũhoro ti ũndũ kana rĩciria rĩcuhĩte gatagatĩ ka igũrũ na thĩ. Ũhoro nĩ kĩũmbe. Nĩ Jesu Kristo ũrĩa watuĩkire mũndũ na agĩikara hamwe na ithuĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 14. Kũrĩ Johana ũhoro nĩwe kiugo kĩa Ngai. Na bata mũno makĩria, Ngai nĩ eyaririe. Ũguo nĩ kuuga nĩ eguũrĩirie kũrĩ kĩrĩndĩ na njĩra ya mwanya. Ngai agĩtuĩka ũmwe witũ. Thĩinĩ wa Injiri ya Johana, ũhoro arũgamĩrĩire Ngai mũtũũra tene na tene, ũrĩa waingĩrire ihinda-inĩ na rĩera-inĩ, nĩ aragia, ageka maũndũ, na akagwatanĩra na andũ o mũndũ kĩũmbe. Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ agĩtuĩka mũndũ, agĩtuĩka ũmwe witũ. Thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 14 mũtũmwo onanagia atĩ ũhoro agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtũũrania na ithuĩ. Kiugo gĩa Kĩyunani gũtũũrania gĩataũrwo nĩ kuuga kwamba hema. Johana aarĩ na ibuku rĩa Thama 25 mũhari wa 8 meciria-inĩ make, harĩa Ngai eerire Aisiraeli make hekarũ, mwako wa hema, nĩguo atũũre gatagatĩ kao. O ro ũguo, thĩinĩ wa Ngai gũtuĩka mũndũ, Jesu Mũrũ wa Ngai nĩokire kũrĩ andũ e na mwĩrĩ wa mũndũ, ehumbĩrĩte riri wake nĩguo andũ mahote gũcemanio nake. Mũthikĩrĩria, ikara maũndũ-inĩ marĩa Johana andĩkĩte haha na harĩ maciaro mamo. Ngai we mwene Mũũmbi agĩtuĩka mũndũ, ũmwe witũ, na agĩtũũra gũkũ hamwe na ithuĩ. Na tũtirĩ tũrakinya we gũkua nĩ ũndũ witũ. Ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa ũma wa wendo wa Ngai kũrĩ andũ? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma twage gwĩtanga na tũgĩe na kũhoorera na thayũ nĩ ũndũ wa ũma ũyũ wa magegania? Ĩno nĩ resoni ya gatatũ mũthenya wa Jumaine, mweri wa ikũmi kana Oktoba tarĩki 15, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kũigua kana kũrega kũigua ũhoro. Kũigua kana kũrega kũigua ũhoro. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũma ũrĩkũ haha ũtarĩ nganja Johana aronania wa ũrĩa andũ mamũkagĩra Jesu? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13, riugaga atĩrĩrĩ, ũtheri ũrĩa wa ma ũrĩa ũkaga thĩ kũmũrĩkĩra andũ othe. We ũcio kiugo aarĩ gũkũ thĩ, na Ngai ombire thĩ na ũndũ wake, no andũ a thĩ matiigana kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene makĩrega kũmwamũkĩra. No arĩa othe maamwamũkĩrire na makĩmwĩtĩkia nĩamahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai. Ciana icio itiaciarirwo na njĩra ya ndũire kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no nĩ kwenda kwa Ngai. Mũthikĩrĩria, Kĩambĩrĩria ibuku rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18, ĩratarĩria Jesu Kristo nũũ, kiugo kana ũhoro, nĩwe ũ, no nĩ harĩ na ũrĩa andũ thĩinĩ wa thĩ makuruhanaga nake. Thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 9 aretwo ũtheri wa thĩ, ũrĩa ũtheragĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkaga gũkũ thĩ. Ũtheri ũmũrĩkagĩra thĩ ũgatũma thĩ ĩmenyeke. O ta ũrĩa C.S. Lewis augaga, atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ũkristiano o ta ũrĩa njĩtĩkĩtie kũratha kwa riũa. Ti tondũ nĩ ndĩrarĩona, no nĩ ũndũ warĩo, nĩ nyonaga indo iria ingĩ ciothe. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Wĩruti wa Ngai nĩ Rũgano, karatathi ga 15 kana page 15, rĩrĩa rĩandĩkirwo mwaka wa 1944. Hamwe na ũguo rora maumĩrĩra ma ũrĩa Johana 1 mũhari wa 9 ĩrauga. Ũtheri ũkaga kũrĩ andũ othe, no ti andũ othe mamũkagĩra ũtheri. O ta ũrĩa tũkona wĩruti-inĩ wa rũciũ, ũhoro ũrĩa wĩ igweta mũno Injiri-inĩ ya Johana nĩ ũrĩa andũ mamũkagĩra Jesu kana kũmũrega. Ũhoro ũcio wĩ igweta wambagĩrĩria haha. Ũhoro ũrĩa ũrecokera wa kĩeha nĩ atĩ Mesia okire kũrĩ andũ ake a Isiraeli, na aingĩ matiamwamũkĩrire ta Mesia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 9 nginya Aroma 11, Paũlũ aragia ũhoro ũyũ wĩ igweta na wa kĩeha, wa ũrĩa Ayahudi aingĩ maregire Jesu. No Paũlũ ndarĩkagia na kwaga mwĩhoko. No augaga Ayahudi aingĩ hamwe na andũ a ndũrĩrĩ nĩ makamũkĩra Jesu ta Mesia wao. Na makĩria agakania andũ a ndũrĩrĩ matigetĩĩre Ayahudi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 11 mũhari wa 24 augaga atĩrĩrĩ, amu-rĩ, ũngĩkorwo wee nĩwatemirwo ũkĩrutwo mũtamaiyũ-inĩ wa mũthemba wa kĩrĩti, ũgĩcoka ũgĩciarithanio na mũtamaiyũ mwega wa mũgũnda, na ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ wa ndũire-rĩ, andũ acio marĩ o honge ciaguo cia ndũire kaĩ matangĩkĩria mũno gũciarithanio na mũtamaiyũ wa mũgũnda o ũcio warĩ wao kĩũmbe? Atekũnoga gũcokera, Johana arauga othe arĩa mamũkagĩra Jesu ta mũhonokia wao nĩo matuĩkaga ciana cia Ngai. Ũndũ ũyũ wĩkĩkaga metĩkia rĩĩtwa rĩake, na no ũrore ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa 12 na wa 13. Haha nĩho harĩ na ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria na gũtirihwo kwa Injiri. Thĩinĩ wa Johana 20 mũhari wa 31, mũtũmwo onanagia gĩtũmi gĩa kwandĩka, na nĩkĩo nĩgetha andũ metĩkie Jesu nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no magĩe na muoyo rĩĩtwa-inĩ rĩake. Nĩ ũndũ wa ũguo kĩambĩrĩria na kũrĩkĩrĩria kwa Injiri igathondeka ũrũmwe, maũndũ mahanaine na mathiũrũrũkĩirie marĩa marekĩka gatagatĩ-inĩ kamo. Kũnyitana gũkũ kũronania muoroto mũnene wa Injiri ya Johana, nĩguo atĩ andũ no mahonokio nĩ gwĩtĩkia Jesu nĩ mũhonokia. Mũthikĩrĩria, mũtũũrĩre waku ũcenjetie atĩa nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũrũ kana mwarĩ wa Ngai? Ĩno nĩ resoni ya gatatũ mũthenya wa Jumatano mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 16 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ wĩruti ũrecokera Nĩguo gwĩtĩkia kana kũrega gwĩtĩkia. Wĩruti ũrecokera wa gwĩtĩkia kana kũrega gwĩtĩkia. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici. Johana ithatũ kuma mũhari wa 16 nginya wa 21, Johana 9 kuma mũhari wa 35 nginya wa 41, na Johana 12 kuma mũhari wa 36 nginya wa 46. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhari ĩno ĩracokera atĩa wĩruti wa gwĩtĩkia na kũrega gwĩtĩkia ũrĩa wĩ kĩambĩrĩria-inĩ? Nĩ tũthome Johana 3 kuma mũhari wa 16 nginya wa 21. Yugaga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ akĩruta Mũrũ wake wa mũmwe, nĩ getha mũndũ o wothe ũkũmwĩtĩkia ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ gũkorũo Ngai ndaatũmire Mũrũwe gũkũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, no nĩguo kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ti wa gũcirithio, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie, ũcio nĩarĩkĩtie gũtuĩrũo cira, nĩ gũkorũo ndehokete rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Rĩrĩ nĩrĩo ituĩro, ũtheri nĩwokire gũkũ thĩ, no andũ makĩenda nduma gũkĩra ũtheri, nĩ ũndũ ciĩko ciao ciarĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩathũire ũtheri, na ndangiumĩra ũtheri-inĩ nĩ gwĩtigĩra ciĩko ciake itikoimbũke. No mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga maũndũ ma ma nĩoimagĩra ũtheri-inĩ, nĩguo kuonekane kũna atĩ ũguo ekĩte nĩ Ngai ũmũhotithĩtie. Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Johana 9, kuma mũhari wa 35 nginya wa 41, no haha tũkwamba gũkinyia wa 37. Riugaga atĩrĩrĩ, Jesu nĩaiguire atĩ nĩmaikĩtie mũndũ ũcio nja, na rĩrĩa aamuonire akĩmũũria atĩrĩ, Wee nĩwĩtĩkĩtie Mũrũ wa Mũndũ? Nake mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, ũcio nĩwe ũ? Njĩĩra nĩgetha ndĩmwĩtĩkie. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, Rĩu nĩũmuonete, nĩwe ũyũ ũraaria nawe. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 9, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 38 nginya wa 41. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩ ndetĩkia, na akĩmũthathaiya. Ningĩ Jesu akiuga atĩrĩ, Njũkĩte gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa gũtuanĩra cira, nĩgetha arĩa atumumu mahote kuona nao arĩa monaga matuĩke atumumu. Afarisai amwe arĩa maarĩ nake makĩigua akiuga ũguo nao makĩmũũria atĩrĩ, Atĩ atĩa? O na ithuĩ tũrĩ atumumu? Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Mũngĩrĩ atumumu-rĩ, mũtingĩrĩ na mehia. No rĩu tondũ muugaga atĩ nĩmuonaga-rĩ, mũgũikara o na wĩhia wanyu. Mũthikĩrĩria rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 12, kuma mũhari wa 36 nginya wa 46, no haha tũkwamba gũkinya mũhari wa 40. Riugaga atĩrĩrĩ, Gĩtĩkiei ũtheri rĩrĩa mwĩ naguo, nĩgetha mũtuĩke ciana cia ũtheri. Jesu arĩkia kuuga ũguo akiuma hau akĩmehitha agĩthiĩ. O na gũtuĩka nĩaringĩte ciama icio ciothe andũ acio makĩĩonagĩra-rĩ, matiigana kũmwĩtĩkia, nĩ getha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia ihinge rĩrĩa oigire atĩrĩ, Mwathani, nũũ wetĩkirie ũhoro ũrĩa twaheanire? Nũũ Mwathani aguũrĩirie hinya wake? Nĩ ũndũ ũcio matingĩamwĩtĩkirie, amu Isaia nĩoigĩte handũ hangĩ atĩ, Ngai nĩamatuĩte atumumu na akomia ngoro ciao, nĩ getha matikae kuona na maitho mao, o na kana mataũkĩrũo ngoro-inĩ ciao, manjokerere ndĩmahonie. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 41 tũkinyie wa 46. Yugaga atĩrĩrĩ, Isaia oigire ũguo tondũ nĩonete riri wa Jesu nake agĩkĩheana ũhoro wake. O na kũhaana ũguo anene aingĩ a Ayahudi nĩmetĩkĩtie Jesu, no tondũ nĩmetigagĩra Afarisai nĩmaremagwo nĩ kwaria ũhoro wake makĩiguagwo, nĩguo matikaingatwo thunagogi-inĩ. O mendete kũganwo nĩ andũ makĩria ya kũganwo nĩ Ngai. Nake Jesu akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie to niĩ etĩkĩtie, etĩkĩtie o na ũrĩa wandũmire. Na rĩrĩ, Ũrĩa wothe ũnyonaga onaga ũrĩa wandũmire. Niĩ njũkĩte ndĩ ũtheri wa thĩ, nĩgetha mũndũ o wothe ũkũnjĩtĩkia ndakae gũikara nduma-inĩ. Mũthikĩrĩria, thĩinĩ wa Injiri ya Johana kĩrĩndĩ kĩroneka kĩgayũkanĩte maita merĩ. Arĩa metĩkĩtie Jesu na makamwamũkĩra ta Mesia, na arĩa marĩ na kamweke ga gwĩtĩkia no magathuura kũrega gwĩtĩkia. Atũmwo 11 marĩ ngurubu-inĩ ya mbere, hamwe na Nikodemo ũrĩa wokire gwĩtĩkia kahora, mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ, na mũndũ ũrĩa waciarĩtwo arĩ mũtumumu. Ngurubu ya kerĩ ĩna Afarisai na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, andũ arĩa maarĩ kĩama-inĩ gĩa kũhũnia andũ 5,000, na ũmwe wa arutwo ake ũrĩa wetagwo Judasi. Nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria atĩ kiugo ta rĩĩtwa wĩtĩkio kana gwĩtĩkia na Kĩyunani nĩ pistis, gĩtirĩ ho thĩinĩ wa Injiri ya Johana. No rĩrĩ, gĩĩko gwĩtĩkia kĩonekanaga maita 98 ũkĩringithania na maita 241 mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro Kĩerũ. Gĩĩko gĩkĩ gwĩtĩkia nĩ wĩruti mũnene thĩinĩ wa Johana. Kũhũthĩka gwa gĩĩko gwĩtĩkia handũ ha kiugo wĩtĩkio kũronania gũtuĩka Mũkristo nĩ ũndũ ũrabatara kĩyo. Gũkorũo mũndũ etĩkĩtie Jesu nĩ ũndũ wa gwĩka. Na ũndũ ũcio ũkonekana ũtũũro-inĩ witũ. No ti maũndũ-inĩ marĩa twĩtĩkĩtie na hatirĩ ciĩko. Nĩ tũĩ atĩ o na ngoma nĩ etĩkĩtie, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Jakubu 2, mũhari wa 19. Kũrĩ Johana ngũrani nene gatagatĩ ka ngurubu ici igĩrĩ nĩ ũrĩa ciakuruhanaga na Jesu. Arĩa metĩkĩtie kana arĩa metĩkagia nĩ makoragwo marĩ ahingũku kũrĩ Jesu o na angĩmarũithia kana kũmakaania. Moka kũrĩ Jesu maticokaga kũũra. We nĩwe ũtheri ũrĩa ũmaaragĩra. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na gwĩtĩkia, nĩ matuĩkaga ciana cia Ngai. Nao arĩa matetĩkĩtie mokaga kwĩ Jesu nĩguo marũe nake. Mahanaine na endi a nduma handũ ha ũtheri. Nĩ monaga arĩ hinya gwĩtĩkia uuge wa Jesu kana makamuona akĩagarara ũndũire wao na akaga kũhingia ciĩrĩgĩrĩro ciao. Wĩra wao nĩ kũmũcirithia handũ ha metĩkĩrie ũtheri wake ũmathime na kũmatuĩra. Mwerekera ũyũ nĩ wonekanĩte maita maingĩ harĩ atongoria a ndini, arĩa ta atongoria a kĩĩroho a bũrũri nĩ maagĩrĩirũo gũkorũo marĩ a mbere kwamũkĩra Jesu. Mũthikĩrĩria, nĩ na njĩra irĩkũ ũikaraga mũtũũrĩre wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu handũ ha gũkorũo na ũmenyo wake ta Mesia? Harĩ na bata ũrĩkũ wa kũmenya ngũrani? Rora ibuku rĩa Mathayo 7 kuma mũhari wa 21 nginya wa 23. Ĩno nĩ resoni ya gatatũ mũthenya wa Aramithi mweri wa 10 kana Oktoba tarĩki 17 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ wĩruti ũrecokera riri. Wĩruti ũrecokera na nĩguo riri. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 17 kuma mũhari wa mbere nginya wetano, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesu atũmenyithagia atĩa rĩrĩa augire, Awa, hingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie. Mũthikĩrĩria nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 17 kuma mũhari wa mbere nginya wetano. Riugaga atĩrĩrĩ, Jesu arĩkia kuuga maũndũ macio agĩtiira maitho akĩrora na igũrũ akĩhoya akiuga atĩrĩ, Baba, hĩndĩ nĩ nginyu. Gocithia mũrũguo nĩguo nake mũrũguo akũgocithie. Nĩ gũkorũo nĩ ũmũheete ũhoti wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũheete amahe muoyo wa tene na tene. Na rĩu ũyũ nĩguo muoyo wa tene na tene, atĩ makũmenye, o wee Ngai ũrĩa wa ma, na mamenye Jesu Kristo ũrĩa ũtũmĩte. Nĩ ngũgoocithĩtie gũkũ thĩ na ũndũ wa kũrĩkia wĩra ũrĩa waheire ndute. Na rĩu Baba, ngocithia ndĩ mbere yaku na riri ũrĩa ndaarĩ naguo hamwe nawe o mbere thĩ ĩtanagĩa. Mũthikĩrĩria, wĩruti wa mũthenya wa ira ũrarĩ wa rũgano rwa thĩ rwa Injiri ya Johana, o ũndũ ũmwe na ngucanio gatagatĩ ka andũ, na hingo ciothe ũrĩa maũndũ macio mathiũrũrũkaga harĩ Jesu nũũ na ekaga atĩa. Wĩruti wa ũmũthĩ ũracũthĩrĩria ũngai na rũgano rwa ũũmbi nja ya thĩ itũ thĩinĩ wa Johana. Matemo mambagĩrĩria na rũgano rwa nja ya ũũmbi wa thĩ ĩno. Jesu aronanio ta mwana wa Ngai mũũmbi wa indo ciothe. O rĩngĩ, kĩndũ o gĩothe gĩtarĩ ho na rĩu kĩho, kĩagĩire kuo nĩ ũndũ wake na thĩinĩ wake. Ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa 3 riugaga atĩrĩrĩ, Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho o na kĩmwe. No ndereti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũtaarĩria riri wa Ngai gũtuĩka mũndũ thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 14. Johana arahũthĩra kiugo riri, nĩkĩo kuuga ũtheri kana ũkengi kana ngumo kana gũtĩo, na kiugo gũkumia nĩkĩo kũgooca kana gũtĩo kana gũtũũgĩria kana gũkumia, kwarĩrĩria kwamũkĩra ũgooci kuma kũrĩ andũ na kwamũkĩra ngumo kana riri kuma kwĩ Ngai. Thĩinĩ wa Johana, rĩciria rĩa gũkumia Jesu rĩohanĩtio na ihinda rĩake, ihinda rĩa gĩkuũ gĩake. Mũthikĩrĩria tũkũringithania na icigo ici: Johana 2 mũhari wa 4, Johana 7 mũhari wa 30, Johana 8 mũhari wa 20, Johana 12 kuma mũhari wa 23 nginya wa 27, Johana 13 mũhari wa mbere, Johana 16 mũhari wa 32 na Johana 17 mũhari wa mbere. Mũtharaba nĩguo ithaa rĩa riri wake. Nĩ tũthome Johana 2 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũtumia ũyũ, ndĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Narĩo ibuku rĩa Johana 7 mũhari wa 30 ũkauga atĩrĩ, Maigua ũguo makĩgeria kũmũnyita, no gũtirĩ o na ũmwe wamũhutirie tondũ ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 8 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ, Nake aaragia ciugo icio akĩrutana hekarũ-inĩ hakuhĩ na harĩa mũhothi warutagĩrwo. No gũtirĩ mũndũ wamũnyitire nĩ tondũ ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu. Rĩu tũgũthoma Johana 12 kuma mũhari wa 23 nginya wa 27 riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Ihinda nĩ rĩkinyu Mũrũ wa Mũndũ agoocithio. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, tiga hĩndĩ ya ngano yambire kũgwa tĩri-inĩ ĩkue-rĩ, ĩtũũraga ĩrĩ iki, no ĩngĩkua nĩĩciaraga maciaro maingĩ. Mũndũ ũrĩa wendete muoyo wake nĩakoorwo nĩguo, na mũndũ ũrĩa ũthũire muoyo wake arĩ gũkũ thĩ nĩakaũtũũria nginya muoyo wa tene na tene. Ũrĩa wothe ũndungatagĩra no nginya anũmĩrĩre, nĩgeetha harĩa ndĩ o nayo ndungata yakwa ĩgaakorwo ho. Ũrĩa ũndungatagĩra-rĩ, nake Baba nĩarĩmũtĩĩaga. Rĩu ngoro yakwa nĩĩratangĩka, na niĩ ngũkiuga atĩa? Njuge, Baba honokia harĩ ihinda rĩrĩ? Aca! Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte nginyie ihinda rĩrĩ. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma Johana 16 mũhari wa 32 ugaga atĩrĩrĩ, No hĩndĩ nĩĩroka na nĩ nginyu, rĩrĩa mũkahurunjũka, o mũndũ athiĩ gwake mũciĩ. Mũkandiga ndĩ nyiki, no ndirĩ nyiki, nĩ gũkorwo Baba arĩ hamwe na niĩ. Narĩo ibuku rĩa Johana 17 mũhari wa mbere ũkauga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, Jesu arĩkia kuuga ũguo agĩtiira maitho akĩrora na igũrũ akiuga atĩrĩ, Awa, ihinda nĩ ikinyu, goocithia Mũrũguo, nĩgetha o nake akũgoocithie. Rĩciria rĩrĩ rĩna maũndũ mataramenyeka tondũ kwambwo kwarĩ ũndũ wa thoni mũno na wa gũconorithia ihinda-inĩ rĩa ũthamaki wa Roma. Ngũrani ĩno nene ya Ngai mũtharaba-inĩ yonanagia kũingĩrana kwa rũgano rwa mũndũ na mũbango wa ũngai. Ta mũndũ, Jesu akuire na ruo. Njangiri ndiganĩrie ĩtaarĩ na hinya ĩkĩrĩra atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Mwena ũyũ wa ũmũndũ na wĩ nduma wa mũtharaba nĩ wandĩkĩtwo nĩ Mathayo na Mariko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 mũhari wa 46 na Mariko 15 mũhari wa 34. No riri wa mũtharaba nĩ mwandĩke nĩ Luka na Johana, thĩinĩ wa Luka 23 kuuma mũhari wa 32 nginya wa 47, na Johana 9 kuuma mũhari wa 25 nginya wa 30. Mũtharaba-inĩ harĩ ũhonokio, tha, na nĩho Mũrũ wa Ngai areheana kũrĩ Ithe. Nĩ mũgarũ ũhaana atĩa, atĩ riri mũnene wa Ngai nĩ waguũririo gĩconoko-inĩ gĩake kĩnene, agĩkuua mehia ma kĩrĩndĩ we mwene. Mũthikĩrĩria, wĩcirie nĩ kĩĩ gĩatũmire gwĩkĩke ũndũ wa mwanya, Ngai we mwene mũtharaba-inĩ atũhonokie kuuma mehia-inĩ. Ũndũ ũyũ ũratũruta atĩa ũũru wa mehia? Ĩno nĩ resoni ya gatatũ mũthenya wa Njumaa mweri wa ikũmi kana Oktomba tarĩki 18 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Mũthikĩrĩria, Mwathani Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai arĩ o kuo kuuma tene na tene, arĩ kĩũmbe ngũrani, no nĩ ũmwe na Ithe. Nĩwe warĩ riri mũkaru wa matu-inĩ. Nĩwe warĩ mũnene wa mbũtũ njũgĩ cia matu-inĩ, na ngumo na ũgooci kuuma kũrĩ araika ciarĩ ciake hatarĩ nganja. Ũyũ ndwarĩ ũici we gwĩtwo Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thimo inyanya kuuma mũhari wa 22 nginya wa 27. Nĩ harĩ ũtheri na riri thĩinĩ wa ũma atĩ Kristo arĩ ũmwe na Ithe mũthingi wa thĩ ũtanambwo. Ũyũ nĩguo ũtheri waraga nduma-inĩ, na gũtũma ũcangarare na ũngai na riri ũrĩa wa kĩmerera. Ũma ũyũ ũrĩa ũrĩ kĩriga thĩinĩ waguo, ũtaragĩria hitho ingĩ na maingĩ itangĩtarĩrĩka, na ũgakorwo ũrĩ thĩinĩ wa ũtheri ũtangĩkinyĩrĩka na gũtaũkĩka. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, Comments, thĩinĩ wa The Seventh-day Adventist Bible Commentary, karatathi ka 1126 kana page 1126. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12 mũhari wa 32 Jesu augĩte atĩrĩ, Na niĩ ndahaicio igũrũ kuuma thĩ, nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Jesu no nginya aguũrio kũrĩ mwĩhia ta arĩ we mũhonokia agĩkua nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ. Na o ũrĩa tũgũcũthĩrĩria gatũrũme ka Ngai igũrũ rĩa mũtharaba wa Kalvarĩ, hitho ya gũkũũrwo ĩgatuĩka ya gũthera meciria-inĩ maitũ, naguo wega wa Ngai ũgatũma tũtuĩke a kwĩrira. Gũkua nĩ ũndũ wa ehia, Kristo nĩonanirie wendo ũtangĩtaũkĩka. Na o ũrĩa mwĩhia acũthĩrĩria wendo, ngoro nĩyororoaga, meciria makahutio, na kuonanĩrĩria kũhehenjeka kwa ngoro. Na hingo yothe andũ mageria na kĩyo gĩa kũrehe mathondeka kuuma harĩ wendi ũtarĩ na ũcuke gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ hinya wa Kristo ũkoragwo ũkĩmagucia. Kũgucĩrĩrio kũrĩa mataramenya kũrutaga wĩra ngoro-inĩ na thamiri ĩkariũkio, naguo mũtũũrĩre wa na nja ũgathondekwo. Na Jesu amagucia kũrora mũtharaba wake, gũcũthĩrĩria ũrĩa wathecirwo nĩ ũndũ wa mehia mao, maathani magakinya mũciĩ thĩinĩ wa thamiri. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ellen G. White rĩtagwo Steps to Christ, karatathi ka 26 na karatathi ka 27 kana pages 26 and 27. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ kĩĩ Johana arambĩrĩria kwaria ũhoro wa Jesu na wĩra wake ta mũũmbi? Ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa bata wa ũũmbi wĩruti-inĩ wa maũndũ ma Ngai? Nĩkĩ nĩ ũndũ wa bata kũgĩa na ũmenyo wa ũũmbi mũkinyanĩru ta ũrĩa ũguũrĩtio Maandĩko-inĩ? Kĩũria gĩa kerĩ. Ta ikara na wĩcũranie kĩũria kĩrĩa kĩoririo mũthia wa wĩruti wa kiumia. Mũtharaba ũngĩhaana atĩa angĩkorwo handũ ha Ngai mũtũũra muoyo gũkua ho kĩũmbe nĩkĩo gĩakuire? Nĩ hathara ĩrĩkũ tũngĩona angĩkorwo Jesu arĩ o Ngai wa tene na tene? Mũthikĩrĩria, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria nĩ twarĩkia lesson ya gatatũ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kana na kĩongo kĩayo nĩ aira a Kristo atĩ nĩwe Mesia. Aira a Kristo atĩ nĩwe Mesia. Ĩyo lesson nĩ ya gũthomwo tarĩki 19 mweri wa Oktoba nginya tarĩki 25 mwaka wa 2024. Reke tuganĩre ũhoro haha, Mwathani akũrathime na agũtongorie na agwĩke wega. Arahũka ũtarĩ na guoya, o kahora mwaranagĩrie, menereria wĩra wa Shaitani, Kristo.